Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Ezekieli 36 kamuhari ka 23 nginya ka 28. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Na rĩrĩ, nĩndĩrĩonia ndũrĩrĩ ũrĩa rĩtwa rĩakwa rĩrĩ inene na itheru, o rĩu rĩagithirio gĩtĩo thĩinĩ wa ndũrĩrĩ, o rĩu na inyuĩ mwagithĩtie gĩtĩo thĩinĩ wacio. Ndũrĩrĩ nĩ irĩmenya atĩ nĩ niĩ Mwathani rĩrĩa ndĩrĩmũhũthĩra gũcionia ũrĩa ndĩ mũtheru. Ũguo nĩguo niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndoiga. Nĩngũmũruta ndũrĩrĩ-inĩ na mabũrũri-inĩ mothe ndĩmũcokie bũrũri-inĩ wanyu, ndĩmũminjaminjĩrie maĩ matheru, ndĩmũtherie kuma kũrĩa mwanethahia na mĩhianano, na ndĩmũtherie kuma ũndũ ũngĩ o wothe wanamũthahia. Ngũmũhe ngoro njerũ na roho mwerũ, nĩngũmũthengeria ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ndĩmwĩkĩre ngoro njathiki. Nĩngwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, na nyonage atĩ nĩ mũrarũmĩrĩra mawatho makwa na mũkahingia maathani makwa. Na inyuĩ nĩ mũrĩtũũraga bũrũri-inĩ ũrĩa ndaheire maithe manyu, mũgĩtuĩke andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wanyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩngamũitĩrĩria maĩ matheru, na nĩmũgathengerio mahĩtia manyu. Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, thĩinĩ wakwa cokia muoyo mũtheru na mwĩkindĩru, ndũkananyingate nyume harĩ we, na ndũkanathengerie muoyo waku mũtheru. Icokia. Nĩngamũitĩrĩria maĩ matheru, na nĩmũgathengerio mahĩtia manyu. Hũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio waku, na ũndirĩrĩre na muoyo mwĩyenderi. Na niĩ nĩndĩkĩrutaga arĩa ehia magerage njĩra ciaku, acio mahĩtĩtie macoke kũrĩ we. Icokia. Nĩngamũitĩrĩria maĩ matheru, na nĩmũgathengerio mahĩtia manyu. Amu we ti magongona ũkenagĩra nĩguo ngũrutĩre, ihaki rĩa njino tirio we ũngĩkenio nĩrĩo. Magongona ma Ngai nĩ muoyo ũrĩa mũthuthĩku. Amu we Ngai ndũiraga ngoro ĩrĩa thuthĩku na ĩherete. Icokia. Nĩngamũitĩrĩria maĩ matheru, na nĩmũgathengerio mahĩtia manyu. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Njĩtĩkĩria menye mawatho maku, na nĩngakenio nĩ magegania maku. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 22:1 nginya 14. Ningĩ Yesu akĩmaarĩria na ngerekano akĩmeera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũthamaki ũrĩa wathondekire iruga rĩa ũhiki wa mũriũ. Agĩcoka agĩtũma ndungata ciake ithiĩ igete andũ arĩa metĩirwo iruga, no gũtirĩ wetĩkĩrire gũũka. Thutha ũcio agĩtũma ndungata ingĩ agĩciĩra atĩrĩ, thiĩi mwĩre arĩa njĩtĩire iruga atĩ iruga rĩakwa nĩ rĩhaarĩrie, ndegwa ciakwa na tũtegwa tũrĩa tũnoru nĩ thĩnje, na irio ciothe nĩ hĩu, ũkai iruga-inĩ rĩa ũhiki. No andũ acio metĩirwo iruga gũtirĩ warĩ na bata narĩo. Mathire o na mbere na mĩhang'o yao, ũmwe agĩthiĩ mũgũnda wake, ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ wonjoria-inĩ wake, nao arĩa angĩ makĩnyita ndungata icio ciatũmĩtwo, magĩcihũũra, magĩcoka magĩciũraga. Mũthamaki nĩarakarire mũno, na nĩ ũndũ ũcio agĩtũma thigari ciake igĩthiĩ ikĩũraga oragani acio na igĩcina itũũra rĩao.
Agicoka agĩĩta ndungata ciake agĩciĩra atĩrĩ, iruga rĩakwa rĩa ũhiki nĩ rĩharĩrie, na arĩa megwĩtĩtwo matikwagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo. Thiĩi njĩra-inĩ, na andũ othe arĩa mũkuona mũmetĩre iruga rĩa ũhiki. Nacio ndungata icio igĩgĩthiĩ, igĩĩta andũ arĩa othe cionire, igĩĩta andũ ega na oru, nayo nyũmba ya iruga ĩkĩiyũra ageni. Na rĩrĩ, mũthamaki agĩcoka agĩthiĩ kuona ageni, akĩona mũndũ ũtekĩrĩte nguo cia ũhiki. Agĩkĩmũria atĩrĩ, mũrata wakwa, ũtonyire gũkũ atĩa ũtekĩrĩte nguo cia ũhiki? No mũndũ ũcio ndacokirie. Mũthamaki agĩkĩra ndungata atĩrĩ, muohei moko na magũrũ, mũmũikie na kũu nja nduma-inĩ. Kũu nĩkuo gũgakorwo kĩrĩro na kũhagarania magego. Nake Yesu akĩrĩkia na kuuga atĩrĩ, andũ aingĩ nĩ metĩtwo, no anini nĩo athuure. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai nĩwe wĩtanaga na etaga andũ ega na oru, na ũrĩa wetĩka agathurwo na akaheo nguo ya ũhiki, nĩyo nema cia Ngai, iria citũmaga twĩtĩkĩrĩke iruga-inĩ rĩa Yesu mũthamaki witũ. Na ona gũtuĩka nema cia Ngai nĩ kĩheo tũhetwo o ũguo tũhũ, no mũhaka tũtue itua rĩa kũnyitanĩra na nema cia Ngai, nĩguo igatũtheragia na igatũtua agĩrĩru mbere ya Ngai. Nake Ngai nĩ arĩkenaga nĩ ithuĩ ciana ciake, na ithuĩ tũgakenaga tondũ nĩ Ngai witũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.